Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mbere ya tũthiĩte na mbere na ndereti itũ, ndĩra twambe tũnyite na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Peter Mwangi, atũmenyithie uge wa icigo cia Nyandarua na nginya Laikipia igũrũ rĩgiĩ mbara ĩrĩa makoretwo nayo na mĩaki mũno makĩria biacara-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Thengiũ mũno Wambui wa Maceri na Mũriki wa Mũcoki. O toguo wagĩtarĩria nĩ atĩ ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu, na ũyũ nĩ mwena wa Jua Kali kũrĩa andũ aruti a wĩra a Jua Kali marutagĩra mawĩra mao, na tũkĩrĩ haha tũkĩrunga ciĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩtũngaga biacara nyingĩ kumanagia na mĩaki kana mogwati ma mĩaki. Tũnyitanĩre na amwe arĩa magĩkoragwo mwena ũyũ magĩtũtarĩrie rĩrĩa mĩaki yatuthũka rĩ, mathiaga hathara ĩhana atĩa, na ũndũ ũcio macokagia thutha na njĩra ĩhana atĩa. Hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku hihi ũrorete mwena ũyũ, no wambĩrĩrie na marĩtwa maku. Thengiũ mũno, njĩtagwo Kĩmani Peter, na ũhoro-inĩ wa mwaki, hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩngĩtuĩka atĩ nĩ yathira nĩ mwaki, ũmwe nĩ atuĩkaga wa gũthiĩ hathara nene, tondũ ta rĩngĩ biacara yake no ĩkorwo nĩ ya rũni, ena aruti a wĩra, mũndũ ũcio nĩ acoka na thutha na nĩ athira. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaki watuĩka atĩ nĩ wacina gwake, in anything, mwaki ũkorwo umana either na thitima kana ũkorwo umana na kĩndũ o gĩothe, mũndũ ũcio wa mbere andũ ake matirĩ wĩra, mũndũ ũcio nĩ athiĩ hathara, biacara ĩkorwo nĩ ya rũni, ĩ ta rĩngĩ hau nĩ warutaga ũboco wake naguo nĩ wathira, na biacara yake yathira, koguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ taunĩka guoko. Ĩĩ. Hihi mwĩ ta a biacara nĩ mũthomithagio ũhoro wa kũrũa na mogwati ta ma mĩaki? Ithuĩ twĩ ta andũ a biacara mostly nĩ tũkĩte na kaũndũ karĩa gakũreherwo fire extinguisher nĩ thirikari. Though fire extinguisher ciroka, no maũndũ ma kũribiri nĩmo matarahota gũkorwo makĩoneka mostly, tondũ fire extinguisher kũrefill nĩ harakorwo hena gathĩna kanini. Ĩĩ. Thengiũ mũno, ũcio no woni wake. Hihi tũnyitane na mũndũ ũngĩ, hihi no ũtarĩrie, hihi korwo wambĩrĩtie na marĩtwa maku, andũ mũndũ ekũnyitwo nĩ hathara ĩno ya mwaki rĩ, aiguaga acokete thutha na njĩra ĩhana atĩa? Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo SK Simon Kariuki, na nĩ niĩ ndũgamagĩrĩra Jua Kali ĩno. Njuge ũhoro wa mwaki, ithuĩ twanakorwo twĩna disaster ya mwaki. Ngĩrora building ĩrĩa ĩ harĩa rũgongo, he hingo yahĩire na ĩkĩhĩa, na ngari cia mwaki cikoragwo kũraihu, na twathire hathara mũno nĩ tondũ wa indo iria ciahĩrĩire kũu. Twacokire tũkĩreherwo fire extinguisher, nĩ ũgũciona kũrĩa, no ũgacoka ũkona fire extinguisher icio nĩ cikaraga cikĩ replaceagwo, ũgakora ningĩ mbeca nyingĩ cia gwĩkithia service cia igũrũ mũno. Koguo rĩngĩ ona mwaki rĩrĩa waumĩra, ũgĩcoka gũthiĩ kuoya fire extinguisher ĩyo, ũgakora nĩ ya expire. Koguo na tau tũkĩrĩkia rĩ, hihi nĩ mũthomithagio ũhoro wa kũiga insurance ya mawĩra marĩa mũrarutĩra, atĩ ona kwagĩa na mogwati rĩ, nĩ ũkũhota kwĩyarahũra rĩngĩ? Hau kwanza nĩho hakoragwo he haritũ mũno, tondũ insurance ona tũtiũĩ, ona tũtirĩ twamĩona magĩũka gũtũthomithia. Rĩu mũndũ eigagĩra nĩ kĩrĩa wĩigĩire, ũgokĩria wĩra waku rĩrĩa wahĩa. Hatirĩ insurance ithuĩ tũrĩ tuona ĩgĩtũthomithia. Koguo no twende angĩkorwo harĩ kabata ĩyo ĩrehagwo ya insurance, no ĩtũteithie mũno mũno ta ithuĩ ta andũ a industry. Ĩĩ. Thengiũ mũno, ngũha tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda. O ta ũguo waigua nĩ atĩ harĩ na bata mũnene mũno wa ahũri a biacara gũthomithio njĩra itiganĩte cia kũrũa na mwaki, ona ũrĩa mangĩiga insurance ya biacara yao nĩguo kwĩhota kwĩyarahũra rĩngĩ rĩrĩa rĩngĩ matũngwo nĩ hathara ĩno ya mwaki. Na kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ mũno Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na mwari ũcio wa mũico, bwana Kamau, nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ insurance kũrĩ mwena wa Gikomba. Wori wakorwo na insurance, na angĩkorwo wĩ nayo yakũrũmbũirie na njĩra ĩtariĩ atĩa? Thengiũ mũno, bwana Mũriũki wa Mũcoki na Wambui. Njuge atĩ niĩ ndanakorwo na insurance. Mwaki wĩrĩgĩte, I think 6 years ago, ũrĩa wacinire Block A. 2021 hau ũguo. 2020, yeah. Nĩ ndarĩ victim, na fortunate enough nĩ ndarĩ na insurance na nĩ ndarĩhirwo, but kumagia hau rĩ, mbeca iria insurance yarĩhire rĩ, nĩ mamakire. Tini rĩu ĩrĩ marĩhire the entire market, tondũ nĩ marĩhire mbeca nyingĩ mũno kũrĩ arĩa mainsuĩte. Kumagia na hau insurance ciakatire link, makiuga matigũtũhe insurance rĩngĩ. Nĩ mĩaki gũkoragwo ĩrĩ mĩingĩ. O ta ũrĩa makona muona Mũcoki na Wambui, wĩna ngari, waigua atĩ ngari nĩ yakĩria mwaka mĩaka, nĩ maregaga gũkũ, PSV nĩ ĩregaga gũkũ insure. Okorwo nĩ ngari yakĩria tũmĩaka, compressive nĩ ĩregaga. Rĩu na ithuĩ andũ a Gĩkomba nĩ twaregeirwo nĩ insurance. Gũtirĩ mũndũ wa mablocks macio maitũ thaa ici ũmũthĩ tũraria nawe ena insurance. Nĩkĩ? Othe nĩ maregeirwo. Rĩu niĩ rĩngĩhoya nĩ mikakati ĩthondekwo nĩgetha insurance nginya metĩkĩre gũtũ insure. Bwana Mũcoki, ndĩreyũririe kĩũria njikarĩte hau hakwa wĩra-inĩ ũguo, ngauga atĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, mwaki ũngiuma rĩ, ingĩka atĩa? Gũtirĩ barabara, gũtirĩ gadget ici, ndirĩ insurance, you see. Nĩ Total ũgwati. darkness, ũgwati ũtahana ũgwati. Nĩ harĩa tugaga sitting on an explosive, atĩ ũikarĩire bomu ĩrĩa explode anytime. Rĩu koguo no ndĩhoe mikakati ĩno ĩthondekwo, tũcĩra tũthondekwo, tũgĩe fire extinguisher, insurance, tũhote gũikara thĩ na ma insurance, twarĩrĩrie merĩ matatũ nĩgetha mawĩra maitũ maicue. Thank you. Na rĩrĩa mũkoretwo na mĩcemanio ta onjoria mũno makĩria rĩrĩa kwagĩa mĩaki, tondũ nĩ gũkoretwo na mĩaki mĩingĩ mũno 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 Gĩkomba rĩ, nginya tũgakinya handũ gũkariga kana nĩ andũ makagia mĩaki ĩno makĩendaga nĩgetha hihi andũ makorwo makiuma thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba. Rĩrĩa makorwo na mĩcemanio ta ĩno, nĩ maũndũ marĩkũ mumaga namo hau? Thank you. Nyambe ngwĩre atĩ gũtirĩ mwaki ona ũmwe, na ndaigua bwana Kariũki agweta, ũrĩ wamenyeka kĩhumo kĩaguo. Mĩaki ĩyo yothe ũiguaga ya Gĩkomba, gũtirĩ kwamenyeka atĩrĩ mwaki ũrĩa umanĩire na kĩrĩa ũiguaga, all sort of things, nĩ gũcinwo nĩ thitima, nĩ na thirikari ĩna ũhoti wa kũmenya mwaki ũcio wauma naku, tondũ njũĩ thirikari ĩkĩenda ũndũ gũtirĩ ũrĩa ĩtangĩhota. No gũtirĩ mwaki ũrĩ wamenyeka. Ririkana atĩ thoko ya Gĩkomba ĩkoragwo handũ very prime. Thoko ya Gĩkomba ĩ ma interest maingĩ mũno, koguo no kũgĩe na mũndũ ũrenda mwaki no ũhũthĩrwo as a weapon ya ku attack ona mĩkora, nĩgetha mahote kũiya maybe kwarĩa kwa mĩtumba rĩ, no macine nĩgetha mahote kũruta, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwaki woka nĩ wĩiguaga a lot of ũici mũingĩ mũno. Koguo no gũcinwo nĩgetha wĩke atĩa, andũ mahote kũiya. No example ndĩraheana. No gũtirĩ o mwaki ona ũmwe ũrĩ wamenyeka mwaki ũyũ wauma nĩ thitima kana wauma nĩ kĩndũ kĩngĩ. Njoke njuge atĩrĩ, ũguo wanjũria, twaikara thĩ tũrĩ atongoria kũrĩa rĩ, tũdiscussaga atĩa? Wa mbere, atongoria, let's say MMCA, name them, nginya gavana manoka, hĩndĩ ĩrĩa mwaki wauma nĩ makoragwo na platform njega mũno ya kwendia, ya kwĩyendia. Nĩ mona ka platform ga kuga, "Yes, I'll do you, you know plus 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 plus, nĩ ngũruta mabati," which is a platform ya gwĩka atĩa, ya kũgĩa na mileage, unaelewa, ya kũgĩa na mileage. No tũikara thĩ nĩgetha tuone njĩra rĩ, tugaga nĩ haha handũ hatakamĩrikaga. Ta rĩu maya mothe twanaria ma extinguisher, tukaria mabarabara mothe twanaria, tondũ ti ũndũ mũgeni gwĩ thirikari. Ngacokia ngatho kũrĩ gavana Sakaja, ngacokia ngatho kũrĩ MCA witũ Petit, nĩ maraigire station harĩa, fire station, but yet it's not functioning. So it's a step toward the right direction, but not the fullest, tondũ it's not working. It's not working. So koguo no nyende mikakati ĩno haha mekĩra fire extinguisher o harĩa thoko ithiinĩ rĩ, ĩkorwo ĩkĩruta wĩra. Ĩ, bwana Mũcoki. Thank you. Bwana George, ngwendaga hena kamũrĩngĩti wĩnako haha, nĩ ndĩrona kandĩkĩtwo ka fire blanket, na ka fire blanket gaka, ndikana nĩ kamũrĩngĩti ga kamũrĩngĩti, ndĩrenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria karutaga wĩra atĩa na gakorwo gagĩteithĩrĩria atĩa kũhoria mwaki. Ĩĩ, thengiũ mũno bwana Mũcoki. Gaka getagwo fire blanket, ti kamũrĩngĩti ga kwĩhumbĩra. No gaka gatũmĩkaga rĩrĩa kũrĩa kũrarugĩrwo. Koguo nĩ gacuragio cooking areas, na gakĩrĩ na handũ ũngĩrora mwena ũyũ nĩ ũkuona harĩ handũ ha kũhocia kamũcumarĩ-inĩ. Rĩu gacuragio ũguo rũthingo-inĩ in the event of an emergency, kana rĩngĩ ũkĩruga mwaki ũrũge irio-inĩ ciaku. Gaka nĩko ũgucagia, wagucia ũguo nĩ gakuma. Nĩkĩo kena straps ici, na nĩ gathondeketwo na material njega ĩtangĩnyita mwaki na ihenya. Koguo gagũkorwo kahana karĩ kagima ũguo, karĩ kagima ũguo, mona. Rĩu kuma hau Hĩndĩ kanyite mwena ũyũ kanyite nĩgetha. Kanyite nĩgetha wone. Okay. Rĩu gaka nĩko ũkuoya ũhumbĩre nako akorwo nĩ ta Mwaki koguo akorwo nĩ tuge nĩ riko rĩ nĩ riko, ũkũhumbĩra ũguo. Ũkũhumbĩra all the edges. Wahumbĩra all the edges, gakorwo nĩ kahinga rĩera. Tugire mwaki ũrehagwo nĩ rĩera na fuel na heat. Koguo gaka karagirĩrĩria rĩera. Na rĩu koguo gaka no ka indo imwe iria ciũthĩkaga thĩinĩ wa kũhoria mwaki. Koguo gaka mũno mũno nĩ ka riko mũciĩ, Gaka ti nĩ ka ka riko. onjoria kwa mũhiano rĩu Kana ũracĩta rĩngĩ aya. Mũndũ ũgũteng'erete ahĩte nĩ mwaki, rĩngĩ nĩ mũndũ auma mwaki-inĩ na nĩ arakana nguo. Mũndũ ũcio ũrakana nguo nĩ kwanyitagwo nako akahumbĩrwo nĩgetha atuĩke insulated, nĩgetha rĩera rĩingĩ rĩtigathiĩ thĩinĩ wake. No ningĩ ũngĩgĩkorwo kũndũ kũrĩ na ndogo, ũrauma kũndũ kũrĩ na ndogo, ti wega gũthiĩ ũteng'erete. Mũndũ ambaga kũrũgama agĩkorwo nyũmba-inĩ ĩna ndogo, tondũ ndogo nĩyo yambaga kũnina mũndũ na mbere ya mwaki. Ndogo nĩ ĩkoragwo na chemicals nyingĩ mũno iria ũkũgucia thĩinĩ. Koguo nĩ wega ũgĩkorwo nyũmba kũndũ kũrahĩa na nĩ wakorwo handũ ndogo nĩ yambĩrĩria gũkũ engulf, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ĩragwo ũrũgame harĩa ũrĩ, ũcoke ũthiĩ thĩ ũkurume, ũgerie kũiga ũthiũ waku ũrĩa wahota harĩa thĩ, tondũ harĩa thĩ nĩ hakoragwo na karĩera at least fresh kangĩtũma ũkinye harĩa mũrango-inĩ. No wega ũkĩgweta njuge atĩ nĩ kũrĩ na causes nyingĩ mũno cia mwaki. Causes ta koguo ndĩrakiuga kwa Mr. Kamau kũrĩa Gĩkomba, causes iria ndĩrona major nĩ arson. Arson nĩ mũndũ akĩendaga agathiĩ akagwatia kwa mũndũ nĩ tondũ wa itũmi ciake rĩngĩ cia kwenda kana gũkĩenda gũkĩnyakua hau. Na nĩ kũrĩ cause ingĩ njũru mũno ya ku connection or illegal connections kana kwenda gwĩthondekera indo cia thitima. Rĩu indo icio rĩ, nĩcio tũmaga ũkoraga indo icio cigathiĩ kana kũ overload socket. Rĩu kĩndũ kĩu ũrakora nĩ kĩahiũha, nĩ kĩahiũha, mwaki ũgakiumĩra hau. Koguo nĩ wega andũ makĩmenyerere na andũ arĩa maiga mĩarĩro mũno kũrĩa Gĩkomba matikahinge bara in the event of an emergency, atĩ ngari ĩyo nĩ kũhota kũhĩtũka. Na maũndũ macio ma kũgwatanĩria mĩaki rĩ, thirikari na bunge nĩ marathondeka watho kuma 2000. Nĩ gũkoretwo na watho wĩtagwo Occupational Safety and Health Act, ĩrĩa ĩkoretwo ya kũgirĩrĩria na gũkambia na arsonist, na nĩ ĩrarivaicirwo mwaka ũyũ wa 2024. Koguo na mũndũ angĩenda gũthiĩ thimũ-inĩ nĩ akũrora one Occupational Safety and Health Act, one maũndũ marĩa ũngĩnyitwo namo na offense icio cia kũgwatanĩria mĩaki. Nĩ offense kũgwatĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mĩaki kana kwenda gwĩka kaũndũ kangĩtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ athiĩ na hathara. Koguo njuge maũndũ macio ma indo cia kũhoria mĩaki rĩ, tondũ rĩu thirikari no ĩrakĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na andũ. Mũndũ nĩ ekwenda personally akorwo na responsibility ya kũmenya biacara yakwa ndingĩmĩgitĩra atĩa, tondũ ta rĩu ũguo onakorwo thirikari no ĩrakĩrehe indo cia hydrant, we nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya nĩ wega njige kamũtũngi ka mwaki hakwa. Akorwo wendagia nguo, geria nĩ wega ũgerie na kamũtũngi ka kanyamũ gĩgwĩtwo ka maĩ, ka water extinguisher ka lita 9, na nduka ikĩrĩ kuo nĩ gũkĩenderio. Na no wega ũmenye gũkahũthĩra. Kwĩna training ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere, ũtrainwo gũkahũthĩra na no Na wega. wewe nawe nĩ ũtabanagia training ĩyo? Niĩ na nĩ wĩra ũrĩa ndutaga kwa Jolly Mark, ngatrain ũhoro wa fire na first aid. Tutaga tũndira na emergency icio na kwendia mĩtũngi ĩno. He gaka kangĩ na ndakahinya haha ndona kagamba ĩ nĩ gaka nĩ ndĩrona kandĩkĩtwo ga Kau getagwo smoke Ka smoke detector. Detector. Kau nako nĩ nĩ gasensa ga kũmenya rĩrĩa kwĩna kau nĩ ndogo. ka detector na nĩ kega mũno. Nyũmba ĩramenyeka rĩu, nyũmba kũndũ gũtararugwo kana kũndũ gũtarĩ njarĩ, kũndũ ũramenya gũtiriũmbũka ndogo, tondũ kangĩũmbũkĩrwo nĩ ndogo rĩ, no mũhaka karĩka kĩndũ gĩtagwo no kũrĩra karĩrĩra. Rĩu nĩkĩo wonaga getagwo smoke detector. Kanyitaga gakoragwo na battery thĩiniĩ, na battery ĩno ĩthiaga mwaka mũgima. Rĩu koguo battery ĩno no ũcenjie o hĩndĩ ĩyo yathiĩ ũramenya nĩ wa celebrate birthday. Kanyita hau kanyitĩire nĩgetha gakonwo nĩ kamera ĩrĩa. Hĩndĩ yothe kena battery ĩthiaga one year, na battery ĩno no uge o hĩndĩ yothe ya birthday yaku nĩ ũrĩcenjagia ihiga rĩaku, nĩgetha ũkahotaga kũrĩcenjia rĩ, ũkaririkana during my birthday ndĩcenjagia the Ihiga. battery ya smoke detector. Nĩ kega nginya ka mũciĩ, tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩyo onakorwo ndĩragĩtangathwo, ũrakora hakuhĩ o mũthenya mũciĩ nĩ ũrahĩa. Koguo ta bedroom kana kũndũ ũramenya gũtiũkaga ndogo, gaka nĩ kega ũkaiga in the event of fire. Gaka nĩ gakwamba gũkũhe sign na kwagĩa na ndogo karutaga sound ta ĩyo. Koguo ndogo ĩngĩũka Karutaga rita rĩmwe kana gaikaraga gakĩgambaga? Gakũruta maita maingĩ nginya rĩrĩa ũrĩũka. Na nĩ gũkĩrĩ nginya na ĩngĩ ĩtagwo harĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo ĩrĩa ĩtagwo fireball. Fireball nayo nĩ ĩno, nayo detectaga Kũngĩgĩa na ũrugarĩ makĩria nyũmba nawe kana nĩ karĩrire ndũnaigua rĩu mwaki nĩ wambĩrĩria gũthegea, rĩu ũrugarĩ waingĩha makĩria, nĩ kũrĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo fireball. Fireball nayo ĩrĩ o kuo, nĩyo ĩno. Fireball nĩ ĩhana ũguo. Ĩretwo ball tondũ ĩhana ball, ĩhana mũbira. Rĩu ĩno nayo ball, kũngĩgĩa na mwaki mũingĩ, ĩna powder thĩinĩ, ĩta mũtũngi wa powder in the form of ball. Koguo mwaki ũngĩingĩha, ũrugarĩ wĩingĩhe, wĩrupuaga mwenyewe, ũkeripua, ũkahoria mwaki ũcio surrounding. Koguo nĩ kega mũno kũiga kũndũ ta generator room, kũndũ ũramenya no kumĩrĩre mwaki, kana switchboard room. Ũgakaiga na karipũkaga kwagĩa ũrugarĩ. Kwagĩa ũrugarĩ, wakinya. Mwaki ũngĩambia kũneneha rĩ, rĩu nĩ gũkũhiũha mũno, gaka no kũ expand gakaripũka. Koguo ta rĩu ũguo. Koguo rĩu gaka nĩ kega ka biacara gũkĩra nyũmba. Gaka nĩ kega ka biacara, kũndũ kũrĩ na class A B C, gaka kena powder thĩinĩ. Kana kanyamũ kega mũno. Na koguo no wega pia gũkĩmenya wakĩgũra indo icio ũrĩa ũngĩtũmĩra mĩtũngi ya mwaki. Gaka nĩ self contained, nĩ gagwĩka ũrĩa na kuma hau ũmenye ũrĩa ũngĩka. Na he maũndũ mamwe ũgwati mũno ta rĩrĩa gũkũgĩa mwaki, ta building icio wonaga ndaihu, ta rĩu nginya ta kũu Gĩkomba, ti wega rĩrĩa ũrauma building-inĩ ĩyo kwĩna mwaki kũhũthĩra lift, tondũ hĩndĩ ya mwaki thitima no ciũre. No ciũre. Wĩkore rĩu nĩ ũhĩrĩire hau lift-inĩ ĩyo thĩinĩ, watuĩka baked mũno hau. Koguo nĩ wega ũgatũmĩra stairs. Na akorwo nĩ ta ũtukũ, nĩ wega ũthiĩ stairs ũkurumĩte na thutha ũguo ũrona kana gakĩharũrũka stair, kana ũngĩgeta handũ igũrũ wa igũrũke stair rĩ, ndũngĩona gathiĩte ũguo na kĩmbere. Kagarũrũkaga. Mũtwe Gagathiĩ ũkarora na na igũrũ thutha. wa nyũmba, gaikũrũka na magũrũ. Ĩĩ, gaikũrũkaga na magũrũ. Ũguo nĩguo mũndũ abataire gũikũrũka stair. Na akorwo nĩ wanyitwo nĩ mwaki, nĩ wega ndũgateng'ere. Wateng'era na mwaki noguo gwakana mũno. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũrũgama, ũkome thĩ na ũgaragare, ũthiĩ ũgaragarĩte, nĩgetha o ũrĩa ũragaragara noguo mwaki ũreka atĩa? Ũrahora. Ũrahora. Ĩĩ, kuma hau nĩ wega ndũgagĩcokerie indo ciaku, akorwo kwĩ kĩndũ watiga nyũmba thĩinĩ, akorwo kũrĩ na thimũ, kũrĩ na indo cia bata ta laptops, wahota gũgĩkiuga nĩ indo ũracokera kũu thĩinĩ, wĩkore nĩ wa Nĩ wahĩa. Na ũkiuma nyũmba, mũndũ atũmagĩra, kwĩ na exit routes. Ici nĩ tũ signages tuonagia mũndũ kũrĩa ũgũthiĩ. Tũtũ nĩtuo kũhũthĩra kũmenya njĩra kũrĩa ũgũthiĩra. Na warĩkia kuma ta mũrango ũguo, ti wega gũtiga mũrango ũcio ũrĩ kĩng'eu ũhingũkĩte. Nĩ wega wauma ũgatiga wa ũcokia, no ndũkahinge. Kĩrĩa gĩtũmaga ũcokio nĩgetha mũrango rĩera rĩingĩ rĩtikaingĩhe, rĩtikaingĩre thĩinĩ wa nyũmba. No warĩkia gũkiuma, ndũkainũke mũciĩ, tondũ andũ mahota gũtinda magĩgũcaria kuu kũhire mũndũ witũ arĩ o nyũmba. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo fire assembly point. Nĩnjũĩ wanaciona gũkũ cihandĩtwo handũ handĩkĩtwo fire assembly point. Rĩu hau nĩho mũndũ athiaga, hau nĩho heragwo ũthiĩ hau, mũikare hau for roll call, nĩgetha mũtarwo andũ arĩa marĩ kambuni-inĩ, andũ arĩa matarĩ ho, nĩgetha akorwo harĩ mũndũ ũtaroneka rĩ, gũthiĩ na mbere gũthario na nĩgetha ũgĩtharwo. Ah, thank you. Ĩĩ, thank you mũno. Ona twacokereria nĩ ũtũtarĩria mũndũ anyitwo nĩ mwaki kana ahĩa rĩ, first aid yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ. Rĩrĩa twambe tũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tũnyitane na Wambui na ageni ĩrĩa ena mwena ũcio, no tũgũcoka tũcokererie. Nĩ ngatho mũno Mũcoki. No na mbere ya tuingĩrĩte kũrĩ ageni aitũ, ngenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki, agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Gĩkunga, mwaro nĩ waku. Ĩ nĩma kwĩragwo atĩ kwĩgita ti guoya, no ningĩ kwĩmenyerera mũno gũtingĩgĩtũma ningĩ wage kũhĩngwo, na nĩkĩo kwa ihinda rĩrĩ ahũri biacara ingĩ nĩ mahotete gũkorwo makĩmenyerera na kwĩgitĩra biacara ciao makĩria kumana na mĩtino ĩrĩa yumagĩra, kwahota hihi kume mwaki, kũiywo maĩ, ona kana ihinda rĩrĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkiumĩra. Tũkanyitana na ũmwe wa ahũri biacara na arĩa marũgamĩrĩire Chambers of Commerce gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Wĩtagwo atĩa, na hihi ahũri biacara rĩ, nĩ mabundithĩtio, nĩ mũmeraga ũrĩa megwĩka kwĩgitĩra mĩtino? Njĩtagwo Peter Ndung'u na ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa Kiambu County na Nairobi County. Na ũrĩa twĩgitagĩra, njĩra mbere nene mũno nĩ atĩ niĩ nda biacara ciakwa ciothe nĩ ngorwo ndĩcigatĩire kĩndũ gĩtagwo insurance. But ũrĩa ingĩũria andũ aitũ, he kĩndũ kĩmwe monaga gĩtarĩ na bata, na kĩndũ kĩu monaga gĩtarĩ na bata nĩ kĩndũ gĩtagwo insurance. Na insurance in the long run ĩkoragwo ĩ very cheap, very cheap indeed, na nĩ ĩhotaga gũcokia mũndũ harĩa arĩ, to hĩndĩ ĩyo waiywo indo ciaku ciothe ciathiĩ, hĩndĩ ĩyo mwaki woka wa gũcina indo ciaku ciothe, hĩndĩ ĩyo ngari yaku yaiywo, hĩndĩ ĩyo kĩrĩa risk ĩrĩa ĩngĩ ya happen, wathiĩ kwĩ insurance, angĩkorwo nĩ ũraborowete procedure, ũkaheana mathabu marĩa magĩrĩire, mũndũ no kũrĩhwo arĩhagwo na agacoka harĩa ararĩ. Rĩrĩa mũndũ oya karũni bengi rĩ, nĩ athiaga agakĩrwo no mũhaka aicue, no mwaka aicue, tondũ nĩ makoragwo makĩmenya risk ĩyo no yũke. Koguo no njuge ithuĩ twĩ ta members a Kenya National Chambers of Commerce and Industry, ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ members, nĩ tũ encourage na tũka advise tuoe insurance. Koguo ingĩũrio na county government, rekei tũ educate andũ, rekei twĩre andũ atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩ insure biacara ciao, na sometimes ũgũkora yona cover ĩkoragwo na ndĩkinyagia 10,000 mwaka ũmwe biacara yaku, na nĩ biacara nene. Aya, nĩ thengio mũno nĩ gũtũtarĩria nĩ atĩ nĩ mamwe ma makinya marĩa makoretwo magĩtara kana magĩtarwo ahũri biacara gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu megiĩ ũrĩa mũndũ ekũmenyerera biacara yake, na nĩguo mũtino ũrĩa wĩragwo ndũraraga ũngiumĩra mũndũ ũcio akaga gũcoka harĩa thĩ makĩria, no akahota kwarahũka rĩngĩ na gũthiĩ na mbere. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Ndenderũ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho mũno Gĩkunga, na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Karis nĩwe ngwambĩrĩria nawe, na tũkwambĩrĩria harĩa mũcoki matigĩra ũhoro wa kũiga indo cia kwĩgita makĩria mũno rĩrĩa mwaki waumĩra. Nĩ woete ikinya rĩu? Hau hakuhĩ na hakwa wĩra-inĩ nĩ tũrarĩ na fire extinguisher, no rĩu thĩna nĩ thĩna ũkoragwo wĩ ũmwe. Ta rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ kuo rĩ, kwa mwaki nĩ woka rĩ, mũruti wakwa wa wĩra nĩwe gũtũmĩra fire extinguisher ĩyo, kana ogaga no kahũa kaigĩtwo harĩa ndũĩ gagĩkoragwo ge ka ready. So ona no ngorwo nayo, no tũtiũĩ gũtũmĩra. Tondũ we nĩwe wagĩrire ũkĩonio. Niĩ ndagĩra ndonio ũrĩa gũtũmĩrwo, no ona niĩ mwenyewe ndionetie jukumu ya kuonia aruti akwa wĩra bata wa nyamũ ĩyo na ũrĩa ĩhũthagĩrwo. Na ũndũ ũcio ũngĩ, kahinda karĩa ikarĩte tũiguaga nĩ expire-ga, either okorwo nĩ CO2 kana nĩ kĩ, nĩ expire kwĩ hĩndĩ ĩkinya ku expire, ngathi kũribirĩra kũ ndiũĩ, tondũ ona ndareherwo nduka-inĩ ndenderio, no ndiũĩ atĩrĩrĩ ngathi kũribiru kũ, kana expire ĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrora haha nĩguo ngĩmenya atĩrĩrĩ what next. Koguo ndiroete makinya tiga rĩu ĩyo ĩrarĩ ho. Na ona ndũĩ wa mĩrorete ĩra expire rĩ? Ona ndiũĩ, tondũ no gũkaiga kaigirwo hau. Yeah. Aha. Waithera. Fire extinguisher nĩ tũkoragwo nayo, no rĩu rĩ ona kũmĩhũthĩra ndũĩ, tondũ nyamũ ĩyo ĩkoragwo kĩũndũ ta kĩu gĩtarĩ gĩa gũkora rĩ, ndũngĩciria ũhoro, ona ndũngĩmenya bata wayo. No rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩratũkorire rĩ, ngwĩciria kuma haha nĩ tũkwanjia gwĩciria tũmenye kũmĩtũmĩra, nĩ ya wĩra ũrĩkũ. Yes. Karis, we no uga ndũroĩ kũmĩtũmĩra, no nyende ũtũtarĩrie maũndũ marĩa ũthomete kuma hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũyũ waumĩrire nginyagia haha ũrageria kwĩyaka. Nĩ ndathoma maũndũ maingĩ. Wa mbere atĩ ona arĩa ũrarutithania wĩra nao, precaution measures, maũndũ marĩa magĩrĩirwo in case nĩ guoka ũndũ emergency, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo rĩ, aruti aku a wĩra rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmera ũndũ ũngĩũka, ũndũ ta ũyũ, ũkametherwo na atarani, ũndũ ta ũyũ ũngiumĩra rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ na ũũ na ũũ. Niĩ no ngorwo itarĩ na ũgĩ ũcio wa kũmathomithia ũhoro wa mwaki, kana kũngĩmomoka, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka. Precaution measures, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ta rĩu tondũ akwa mwaki wau, maigua kwĩna mwaki, mahingire nduka makiuma nja. Rĩu niĩ rĩ, kwa niĩ ndarĩ hau rĩ, tokorwo ndingĩahingire nduka, ingĩamerire twambe tũrute indo. Nona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Koguo ona arĩa ũrarutithania wĩra nao makamenyaga in case of emergency twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ na ũũ na ũũ, nĩguo nao to wĩra-inĩ ona ũrĩa mena kũu mĩciĩ-inĩ kana kĩ, mena ũgĩ wa kĩrĩa wa ũndũ wa in case. Ta rĩu ona koko nĩ toguo kwa mwaki ũcio wambĩrĩirie, mwaki ũcio wambĩrĩirie kĩrĩa-inĩ ĩmwe, nduka-inĩ ĩmwe, nĩ ta store yarĩ hinge. For one, nĩ ingĩoririo arĩa mathire kũhingũra ĩyo tiyo step ĩrĩa mangĩatĩkire kũringana na niĩ woni wakwa, tondũ mwaki ũrĩa nĩ ũhingĩrĩirio handũ hamwe, ũngĩahoreirio hau. O toguo twerwo nĩ mũtarani wa mwaki, mwaki ũnenehaga nĩ ũndũ wa kũingĩhia rĩera. Koguo niĩ nyonaga harĩa mahingũrĩire mũrango ũcio, tondũ nao nĩ gũikio maikirio hau, nĩho mwaki ũcio waneneheire. Ũngĩakontainĩirwo rumu ĩrĩa, tondũ ũngĩa expand, ũngĩakontainĩirwo rumu ĩyo, koguo wanenehire rĩrĩa wahingũrĩirwo. Rĩu mũndũ angĩarĩ na ũgĩ rĩ, mũndũ ũcio angĩarĩ na ũgĩ rĩ, rĩngĩ nĩ angĩonire ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ we onaga ũcio ũguo nĩguo ũrĩa angĩeka akĩgeria gũteithia no rĩngĩ nĩguo warindire either mwaki kũneneha kana ũndũ ũngĩ ta ũcio. Koguo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo tũgakorwo twĩna kaũgĩ ka ũndũ wa emergency in case of any emergency. Yeah. Nĩgwĩtwo Waithera harĩ kaũndũ njiguire ũkĩra Karis mũkĩarangia ũhoro wĩgiĩ kaũndũ kamwe tu karĩa ũrathomire thutha wa mwaki ũcio kumĩra, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra makĩria nĩ tondũ wa mũhũri biacara wĩ harĩa nja. Ũndũ ũmwe gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũkĩhanĩka wĩ mwega kana wĩ mũru nĩ ũrĩ gĩtũmi na nĩ ũkaga gũkwerimisha. He kaũndũ kamwe ndĩrathomire ndĩramba ndĩramenya ũngĩgakorwo na nduka harĩa ũrĩ ndũkanaige thitoo handũ hau, na nĩ wega kũgayanagia matumbĩ maku tondũ nĩ gĩũkaga gĩtaraire. Ũguo ona mwaki gũka no ũratũthomithirie, yes nĩ ũratũtigire na nguraro no no ũratũthomithirie kaũndũ. Ũguo nĩ wega o kaũndũ o gothe goka tũkeruta nako tũgathoma nako. Tũtirĩ akenu no ningĩ at least no tũraigua nĩ tũteithĩki nĩ tũrohĩgire kaũndũ nĩ tũrohĩgire hanini. Tũramba tũramenya ta rĩu niĩ ndĩramba ndĩramenya wa mbere insurance nĩ njega. Second ndĩramenya atĩrĩrĩ kũiguana na andũ aku a wĩra nĩ kaũndũ kangĩ kega. Hangĩ no igua matumbĩ maku ũkageragia kũmagayania tondũ wahota gũkorwo stock yaku yothe ũmĩigĩte handũ hamwe atĩ mwaki ta ũcio woka ũgagũtiga ningĩ watigwo ndũrĩ na kĩndũ onakĩ onakĩ. Yes. Nĩ ngatho mũno na kwa ihinda rĩrĩ mbere ya tũthiĩte na mbere na ndereti itũ ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mamwe ma marĩa ũrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio metha-inĩ ya mohoro, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Mwaka mweri wa Januari ukoragwo wa gutitirithia murimu wa kansa ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia niyo cervical cancer. Uyu ni umwe wa mirimu ya kansa iria ingigiriririo na ihonwo kaimana mutumia angithimagwo kaingi na angithie thibitari tene angigia na ndariri. Muthenya wa kana tariki 22 mweri uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na Wambui wa Muturi na ndagitari Martin Macharia magitutariria murimu wa kansa ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia na uria tungimenyerera. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata irũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250 installment, deposit nĩ 50, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti na title, o ploti na title, o ploti na title. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Borithi na mũingĩ kũng'ethanĩra Mũkuru kwa Njenga ngucanio-inĩ ya mũgũnda. They have taken the samples and they are now moving with them to their laboratory and conduct a further analysis. The intention of conducting further analysis is to establish the gender, specifically the gender of the person, assuming that it was a person, the apparent cause of his death, and eventually give us a feedback on the way forward. Borithi Kikuyu gũthuthuria mahĩndĩ ma mũndũ maronirwo gĩthima-inĩ kĩa maĩ. Hawa wakulima ikinyesha sahi gunia moja unakata shilingi 100 mpaka barabara. Lori haitaingia. Hii tutakuwa tukifanyia watu wa Nairobi kazi. Maeneo ingine imekuwa na maendeleo, ukienda eneo kama Molo, ukienda eneo kama Njoro, ukienda maeneo kama Mauche, kazi inaendelea. Lakini ukikuja hii Kuresoi North yetu hatuoni maendeleo. Na aikari a itũũra rĩa Nyota Kuresoi gũtetia gũtiganĩrio ũthii-inĩ wa na mbere. Wĩ mwega, njĩtagwo Mary Mwĩhaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu, na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411 hash. Thengiũ mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ twacokereria arĩ ikĩreka rĩa mũthia tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrora hathara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũnga ahũri biacara, makĩria mũno kumana na mĩaki ĩrĩa tũkoretwo ĩkĩona ĩgĩcina mabiacara gũkũ bũrũri-inĩ. Na oho no tũkĩrĩ na ataaramu arĩa maragĩtũtarĩria njĩra itiganĩte iria mũhũri biacara abatiĩ gũkorwo agĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩkorwo akĩgitĩra biacara yake. Ngwambĩrĩria nawe Karis, na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ mahanĩka. Kũrĩ andũ arĩa wendagĩria, kũrĩ andũ watwĩrĩte nĩ wendagia indo nginya online, kũrĩ andũ arĩa mokaga nduka-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ arĩa makwĩhokete gũgwĩtia indo ũkamatũmĩra. Na no nyende ũtwĩre mwaki ũyũ waumĩra rĩ, harĩ ũndũ ũracenjirie, harĩ andũ marakwehereire tondũ nĩ marona ta harĩ na thigithigi ũgĩgetha nginya kũrĩa ũgũthamĩria nduka yaku? Ũndũ wa mbere niĩ ingĩamba gũcokeria customer ciakwa ngatho, tondũ ciĩragwo ũrĩa wĩkaga nĩguo wĩyendagia. Niĩ gũtirĩ customer wakwa ũrĩte, na no marahũrĩra thimũ ona kũniwici wega, na mũndũ wenda gũka physically, tondũ nĩtwenda kwĩ arĩa tũcavaga online agũtũmĩra, na kwĩ arĩa mokaga physically. A physically no maroka harĩa tũrĩ, ona wamera nĩ 10th floor, ndĩrakwĩra marakwĩra maroka nginya hau. Ndĩmacokerie ngatho. Kĩu nĩ gĩthomo kĩmwe thomete, gũ serve customer aku wega na gũcani nao wega, arĩa mũraikara nao, arĩa surrounding na aruti aku. Ihinda-inĩ rĩrĩ wĩna moritũ rĩ, tigagũtiganĩria. No ti hĩndĩ ciothe we wĩ Karis, tondũ we nĩwe mwene nduka, na maita maingĩ nĩ ũkoraga wĩra nĩ mwene. Wĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ wega ũrĩa ũreka arĩa moka nduka-inĩ yaku kũgũra noguo megwĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩte nduka-inĩ ĩyo? Nĩ ũndũ wa mbere njĩkaga, niĩ ona andũ aingĩ matinjũĩ, niĩ ona mangĩũka makore aruti akwa wĩra, tondũ o mũruti wakwa wa wĩra ena thimũ yake. Rĩu acio men arĩa mena thimũ yakwa, customer kwa o ũcio nĩwe Karis Karis. Niĩ matinjũĩ niĩ in person nĩ niĩ Karis Karis, tondũ niĩ arĩa njĩrĩte aruti akwa wĩra ithuothe twĩ hau, we are staff, nginya niĩ ndĩ ũmwe ndĩ staff wanyu. Obligation niĩ ĩhetwo rĩ, no kũmũrĩha, so I'm not that special. Niĩ no kũmũrĩha ndĩmũrĩhaga. Ũmenye our boss nĩ our customer, customer nĩwe boss itũ, tondũ niĩ customer ũcio atangĩũka agũre kĩndũ gwitũ ndigũhota gũkũrĩha. Niĩ no ka chance kau hetwo ga gũkũhota gũkũrĩha ĩ, nganyita mbia ngakũrĩha ĩ, no boss witũ nĩ customer. So no nginya ũ make sure customer nĩ athiĩ aiganĩire, na nĩkĩo ndĩmeraga motto ya gwitũ, customer satisfaction is guaranteed. Ti mbeca ta customer rĩ nĩ aiganĩra, na no ũngĩtũma, nĩkĩo kĩratũma moke nginya harĩa tũrĩ, na tũtikĩrĩaga cia haramu. That means ona ũrĩa ũtarĩ kuo atũria mũrirudi kazi, tũticokete, but muna serve online, no mũratũma indo ĩ, na agatũma mbia ciake na agatũmĩrwo mũrigo wake na agakwĩra nĩ ona mũrigo wake. So kĩu nĩ gĩthomo kĩmwe ingĩthoma na njĩre mũndũ, tiga kũroraga ũmũthĩ, rora rũciũ, rũciũ rwĩ bata gũkĩra ũmũthĩ. Yeah. Aha. Waithera, nĩ mũhĩnga ũrĩkũ mũnene mũno ũrũgamĩte gatagatĩ waku na gũkorwo ũkĩyaka werũ? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, for now ndikuga mũhĩnga mũnene. Ũndũ ũrĩa ingiuga no kwamba gũcokeria customer aitũ ngatho, Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtwetha kũrĩa tũrĩ. Ndakwĩra twĩna nduka ĩ opposite ĩtagwo Monyo Road, ũguo customer nĩ maragwetha na thimũ, angĩ gũgwetha physically kũrĩa ũrĩ, na no matũnyitĩrĩire, no ndĩmahoe mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nĩgetha twĩhande rĩngĩ werũ. Na no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra hihi kũrĩ nao monire ta maũndũ ũrĩa gwagĩa na gĩthingithia kĩu, ta hihi mũkũremwo nĩ gũkorwo mũgĩkinyanĩria matanya mao, kwarĩ nĩ kũrĩ na customer anyu marĩ na guoya ũcio? Gũtiagaga maũndũ ta macio, gũtiagaga, tondũ kwĩ mũndũ ũkoragwo agĩciria atĩrĩ, mũndũ rĩu ũcio nĩ agwa, ndekũhota gũkĩra rĩngĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩ, kana thiĩ ngarore ngethe handũ hangĩ, tondũ indo iria twendagia ciendagio nĩ andũ aingĩ, ona gũtuĩka nĩ ikĩrĩ ikĩro, nĩ kũrĩ qualities. Rĩu kwĩ mũndũ ũgũgwetha nĩ ũndũ wa quality, kũrĩ ũngĩ ũkuga atĩrĩrĩ, "Ah, to we wendagia kĩndũ kĩu." Ũguo no ndĩmahoe moke, no tũrendia na no tũrathiĩ na mbere na tũkũmacabu wega. Aha. Na tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, ciugo ciaku cia mũthia, makĩria mũno kũrĩ mũhũri biacara wĩ hau nja. Mũhũri biacara wĩ hau, ũndũ wa mbere nĩ kũmũmĩria na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũrathomire na ngwĩciria ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathomire nao mathome na ithuĩ. Mũndũ ũtakĩrĩ wakinyĩrwo nĩ kaũndũ ta gaka, angĩkorwo no ũhote kũiga insurance, well and good. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndauga ndũkaige matumbĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria ngatho arĩa tũrutithanagia wĩra nao, ndĩmere Ngai amarathime. Na tondũ ndaigua nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, ũmũthĩ nĩ birthday ya boys ciakwa igĩrĩ, nĩ ndĩramwĩcĩra happy birthday, happy ninth birthday George, happy second birthday Adrian. Aya ti twins? It's not twins, yeah. Ah, aha, nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Waithera Karis. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩ njũĩ ndũngĩagĩra mwĩroreri wa Inooro TV, makĩria mũno ahũri biacara, kaũndũ ũngĩmera. Kũrĩ eroreri othe, arata, customer ciakwa, family yakwa na aruti akwa wĩra, nĩ ndĩmũrutĩire ngũbia. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũngĩtũteithia nakĩo ti gũtũiguĩra tha, nĩ mũtũtũmĩire message nyingĩ na gũtũhũrĩra thimũ, nĩ gũtũ-support. Kĩrĩa ũngĩenda, ũngĩbatara, ũka nduka-inĩ citũ, no tũgũgũ-serve, tondũ ona kwĩ maũndũ mamwe tũrambire kũrũgamia na arĩa tũrarũgamirie gwĩ kũrĩa rĩu kũrĩa tũrarutagĩra wĩra ũngĩ wa gũthomithania, nĩkuo tũrambire kũrũgamia na no matũkirĩrĩirie. Nĩ ndamũrutĩra ngũbia na njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amũnyitĩre. Kĩrĩa kĩratũkorire gĩtikanamũkore, na Ngai angĩka mũngĩgabatara kaũndũ, Ngai akamũkĩra ũndũ-inĩ mwega no ti mũru, na Ngai wa muoyo amũrathime. Aha, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ndikana uma na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Sawa, thank you mũno. Ngauga nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Karis, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrwo na gũka kwaranĩria na ithuĩ, makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũgeria kwĩyũmba rĩngĩ kana kwĩyaka rĩngĩ biacara-inĩ ciaku thutha wa indo cianyu gũkorwo igĩthũkangio nĩ mwaki. Na hau nĩho niĩ ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo, no tũtirĩkĩtie nĩ tondũ mũcoki nake arĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ndĩmũtware mwena ũcio nĩgetha nake akorwo agĩtũhe magĩtũhe. Thengiũ wa mbui, na ithuĩ tũtirĩhe mũkĩra ũyũ twĩna ageni arĩa twĩ nao. Bwana Kamau, ngwanjia nawe tũkĩrĩkĩrĩria na ihenya ihenya mĩcemanio ĩrĩa mũkoretwo nayo rĩ, hihi nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ mũkoragwo mũkĩrĩkanĩra kana mũgĩka inyuene ona mũtĩkehoka hihi thirikari ya kaunti nĩgetha mũkorwo mũkĩgitĩra kumana na mĩaki? Bwana Mũcoki, maũndũ marĩa twagĩa na mĩcemanio twaragĩrĩria kana ũrĩa twĩkaga tũkĩaria igũrũ rĩgiĩ mwaki, one, nĩ tũkũcanaga mũno arĩa marahũrĩra thitima. Ta rĩu no njoe jukumu ĩyo ya kwĩra mũndũ wothe ũrahũthĩra thitima kũrĩa, be responsible, tiga gũtiga socket ĩyo, ni tiga gũtiga macini yaku mo ĩ harĩa mota-inĩ ĩpragĩtwo. Mũndũ o wothe angĩoya jukumu ya kũ make sure atĩ everything is in order, ũkiuma kũrĩa wauma, okorwo nĩ thito yaku ũkahoria thitima, no njuge maũndũ nĩ megũthiĩ wega. Second, tũke kwĩ Mpesa. Thikũ ici thimũ nĩ mbeca nĩ irarĩhwo na mtandao. We okorwo wĩna ciringi ciaku 200, 500, tiga gũcitiga thito, ĩkĩra, hũthĩra mtandao. Thikũ ici nginya kũ bank tũra bank na mitandao, so andũ nĩ ma utilize mitandao. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũhutia hau ha mbeca na mitandao, kwĩ handũ harahutania na mwaki? Yes. Kana, ehe. Harahutania na mwaki tondũ nĩ ngũririkana he mũthuri mũrata wakwa, block A yahĩa, arĩ thito igũrũ gwake, nĩ tuonire ma coins na mbeca iria atigire na iria ciahĩire 200,000. Ikĩhĩa And ciothe that was igĩthira. then We. 200,000. Rĩu nĩwakĩona iko ciarĩ mtandao-inĩ, nĩwakĩona. Now at this era, weka pesa kwa mtandao, wacha kuacha pesa hapa. Yes. Kabisa. Ĩyo no caution. Yes. He kaũndũ kwendaga kũgweta ka mũthia? Ngwendaga kũgweta kaũndũ kangĩ ka mũthia, njuge atĩrĩ, nĩ ũndũ wa mwaki na ũnyitanĩri wa maũndũ matiganĩte rĩ, uongozi witũ kũrĩa Gĩkomba, rekei tũnyitanĩre twĩ viongozi arĩa responsible na arĩa me mbere na arĩa maratwatha, tũkorwo tũnyitanĩire. Tũngĩkorwo twĩ hamwe, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema. No rĩu twanjĩrĩria gũkorwo nĩ hĩndĩ ya gũcimbana, tũtingĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Being direct, he mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Kaboi na mũthuri ũgwĩtwo Soro. Athuri acio no njuge manyitane. Mangĩnyitana, kila kitu itakuwa sawa. Koguo ita caution to them, nyitanai, reke tuthome from one script na maũndũ nĩ mekwagĩra. Ngĩrĩkia biũ, tondũ nĩ gũkĩrĩkia, ndakwĩra tũrutaga wĩra na mũtumia wakwa, na no nyende kuoya chance ĩno kũmwĩra thank you mũno na mũrecognize na nimefanya nisukume na nifiki, kampuni ifike mahali imefika. Ngeithi nyingĩ kũrĩ andũ a ACK Christ the King, njoete nabathi ĩyo gũkĩmageithia na nĩ ndĩmendete mũno, ashirika a Christ the King kũrĩa Rwai. Tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũgoca Mwathani. On that case, nake mũthuri wĩgwĩtwo Mwaũra, mũrata wakwa, ageithĩke kũrĩa Gĩkomba, my chairman ageithĩke. Ngĩrĩkia, he mũthuri wĩtagwo Anthony Kimani, ndingĩenda kũmũtiga na thutha. Thank you, bwana Mũcoki. Thank you. Asante sana. Yes. Bwana George, tukĩrĩkia nawe, ngwendaga tondũ nĩ twakĩrehe indo ici rĩ, nĩ wagweta bata wacio, kũrĩa ciagĩrĩire kũigwo, cia nyũmba, cia kũmenya ũhoro wĩgiĩ ndogo. Kamũtũngi kau, tondũ ndĩrona gekĩrĩtwo seal ya yellow rĩ, kahũthĩkaga atĩa? Kamũtũngi gaka gaka gĩgĩtũcire, yani kũmenya kũhũthĩra mũtũngi nĩguo na njĩra ngurũrũria. Gaka nĩ ga gũcuria mũtũngi, kanyamũ kahũragĩrwo thingo-inĩ nĩgetha mũtũngi ũyũ ũgagĩcurio harĩa ũkũingĩra. No rĩu ũkĩenda kũhũthĩra mũtũngi, harĩ kĩndũ ĩtagwo pass, p a double s. Pass nĩ kuga pull the pin. Ĩno nĩyo pin, na ĩno ĩtagwo seal, nĩyo ĩnyitĩte pin ĩno. Nako gaka nĩ kanyamũ ga getagwo ka hose ga gũkĩruta kĩrĩa ka pipe, ka hose kau, nayo nĩ cylinder. Koguo ũkĩhũthĩra mũtũngi, wambaga kũ pull the pin. Ĩyo nĩyo p, tondũ ndakwĩra nĩ pass. A nayo nĩ aim at the base. Ĩno nĩ kũ aim harĩa mwaki ũrauma, ti kũrĩa mwaki ũrathiĩ, harĩa mwaki ũrauma. And then S ya mbere nĩ squeeze, na ya gatatũ nĩ gũ sweep. Koguo ũngĩ pull the pin, ũngĩgucia gaka, gaka no gũtuĩka gatuĩkaga aka ga seal. Rĩu nĩ kuonania mũtũngi ũyũ no ũhihinyĩke kuma hau. Ndakwĩra pull the pin, aim, assuming mwaki ũrauma haha, then you squeeze na ũga sweep. Nayo ĩtagwo CO2, nĩkĩo Rĩu wonereire kĩhumo kĩa mwaki, ti kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩnene. Ĩĩ, ũkuonereria harĩa kĩhumo kĩa mwaki. Ĩĩ, nayo nĩ CO2, ĩdisplacaga oxygen. Ĩĩ, no harĩ kĩũria ũkũrĩtie, ũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩhĩa angĩka atĩa? Kũrĩ mahĩa maita merĩ. No ũhĩe either nĩ mwaki liquid, ũcio wĩtagwo scald, kana ũhĩe nĩ dry fire, ĩyo nĩ ĩtagwo burn. Mahĩa macio mothe mathondekagwo na kũ cool the burn. Ũgathiĩ handũ kana ũgatwara mũndũ ũcio ũhĩte handũ maĩ maraitĩka, ũkamũ cool that burn for 10 minutes. Ĩcool, ĩcool, na akorwo nguo nĩ ciũmanĩrĩire, ndũkagerie kũgucia nguo icio, tondũ nĩ ũkũgeria, nĩ ũkũgeria na kĩo kũmũtihangia mũno na kũ extend Koguo mũndũ damage. akĩhĩa ndakarute nguo iria ekĩrĩte. Ĩĩ, ndakarute, athiĩ arutwo Aitĩrĩrio thibitarĩ. maĩ mahehu nginya arĩkinya thibitarĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩgetha agĩkinya rĩ safe. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ũkũrĩtie nĩ ũhoro wa kumĩra kuma roots. Rĩngĩ nĩ kũrire thitima, kwĩna nduma, kwĩna exit ta ĩno yumĩte thikũ ici. Ĩno nĩ exit ĩtagwo luminous. Luminous nĩ ĩrakio ũtukũ, ona thitima ciora ciora rĩ, ĩno ĩgũtigwo ĩgĩakana. Ona thaa ici ĩno no ĩrakana, ona kũngĩũra thitima nĩ mũkuona ĩgĩakana, no ĩrĩa yarĩ ho tene ndĩakanaga. Ĩyo nĩ Ĩno na mũkuona. tũngĩhoria thitima gũkũ studio, Ĩĩ, mũngĩhoria nĩ mũkũmĩona. Mũndũ nĩ ekũmĩona harĩa ĩrĩ. Ĩĩ, nĩ akũmĩona. Ĩĩ, angĩhoria studio nĩ akuona ũrĩa ĩhana. Kuma hau nĩ indo cia mĩako. Andũ magerie gwaka na indo iria itangĩkĩhĩa na ihenya mũno, tondũ no ũgĩake na ũrĩa waka na indo ci flammable, ta gwaka nyũmba ya maratathi ũguo, kana nyũmba ya indo cingĩaka na ihenya. Kũrĩ materials iria ikorwo irĩ more resistant, ta concrete, Mĩako ĩyo ya bricks, icio nĩ indo. Indo ici cia thĩinĩ wa nyũmba, ta rĩu ceiling, marangi marĩa tũhakaga thingo-inĩ, tondũ macio namo nĩ matũmaga rĩrĩa kwagĩa na mwaki ũtambe na ihenya mũno. Kũrĩ marangi maumĩte thikũ ici mega marĩ water solubles ũkĩra kũhaka rangi wa maguta nyũmba, tondũ ũguo wahaka rangi wa maguta noguo ũra increase the risk. Na no wega gwaka nyũmba ũgakĩmake corridor ĩrĩa ĩrauma na mũrango ũrĩa ũrĩ ho nĩ mũrango ũrĩ na about 3 foot, atĩ no ume na mũrango wa exit. Ndwenda kũhingũke na thĩinĩ. Mũrango wa exit ũbataire gũkorwo gwakwo ũhingũke na nja, na nĩgetha ona kũngiumĩra nginya dormitory cia cukuru, nĩ atĩ kũngiumĩra thĩna wa mwaki thĩinĩ wa cukuru, ciana icio nĩ ikũhota kuma ciothe. Cingĩkorwo mũrango ũcio nĩ mũhinge, no cihinye mũrango ũcio ne ũhingũke ciume. Na nja. No ĩkorwo nĩ wa kũhingĩka na thĩinĩ rĩ, nĩ ũkuona mũrango ũcio no maremwo kuma. Rĩu ngĩrĩkia, no nyende gũkĩgeithia na andũ aigana ũna, ta mũtumia wakwa gwĩtwo Lucy Rũnji, na maitũ agwĩtwo Lucy Wanjiru, na andũ othe a kũrĩa Gĩtitũ na Gũthi. Asante. Na njuge nĩ thengiũ mũno. Thengiũ mũno, asante sana. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ na gũtũhe gĩthomo na gũtũtarĩria ũrĩa makinya marakinyũkio kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩkombo igũrũ rĩgiĩ mbara ya kũrũa na mwaki. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, reke tũkinyie hau nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma mwana ndakinyĩte gũtuĩka mũthuri, nĩ mwanake ũgwĩtwo Ikua wa Mboci, nĩgetha tũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Rambu-inĩ nĩ ekũrĩkĩtie? Nĩ akĩrĩkie. No ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mwĩroreri wa Inoro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩu ciakorwo kana nginyagia rĩu cerekeire kwĩhanda thaa 7. Ngatho cia mwanya mũno, na ririkana onawe angĩkorwo nĩ ũhũraga biacara na no wende gũkorwo tũgĩkũrehe tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku, ndũgetigĩre kwaranĩria na ithuĩ na nĩ tũgũkorwo tũgũkinyĩra, nĩ tondũ tugaga ũyũ nĩ uge waku, na we wĩ ta mũhũri biacara no nginyagia tũkũhe kanya kau ga gũkorwo ũkĩaria, na nĩgetha tũgakorwo tũgĩteithania gũkũra maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ biacara oro ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngakwendithĩria kiumia kĩega. Ririkana wĩ wa bata.